wambire Kugenda mbere Tandone wambire Kugenda mbere Ne wathecereirio Angofia ya meigwa Newekerirwo Ne wathecereirio Angofia ya meigwa Newekerirwo Na rĩu nĩngũkwenda Na rĩu nĩngũkwenda Tondũ nĩwambire Tondũ nĩwambire Na rĩu nĩngũkwenda Na rĩu nĩngũkwenda Tondũ nĩwambire Tondũ nĩwambire Ingĩtũũra muoyo na nĩrĩkwenaga ingĩtũũra muoyo ona kana ngue na nĩrĩkwendaga na ndigatiga na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda tondũ nĩwambire tondũ nĩwambire na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire na nĩwambire na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere Jesũ nĩngwendete wakwa ũhoro wa mehia mũhonokia wakwa Jesũ nĩngwendete wakwa ũhoro wa mehia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ kũbia ya mĩigua nĩwekerirwo thakame gĩitĩka matigio-inĩ nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ kũbia ya mĩigua nĩwekerirwo thakame gĩitĩka matigio-inĩ na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda tondũ nĩwambire tondũ nĩwambire ingĩtũũra muoyo na nĩrĩkwendaga ingĩtũũra muoyo na nĩrĩkwendaga na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda tondũ nĩwambire tondũ nĩwambire na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda tondũ nĩwambire tondũ nĩwambire na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda tondũ nĩwambire tondũ nĩwambire tondũ nĩwambire tondũ nĩwambire haleluya Bwana Yesu asifiwe Mwathani arogocwo ndukigeithie cio murigaini umurie kana akenete muthenya wa umuthi haleluya Bwana Yesu asifiwe haleluya haleluya Turn to your neighbor mwenye
mwenye kusaidia retu mugeithie. Salimia jirani yako jamani, mugeithie tunagekena, mugeithie high five. Moria wiki yake koretwe, kwa nini amsalimiani? Niki mutarageithania. Hallelujah. Moria wiki yake koretwe hana atia. Ask him or how was your week been? Mwira we smart. Yes. Mwira we smart, utare na thina. Hallelujah. Mwambie uko smart jamani. Uko smart. Tiga kikoro. Mwambie uko smart, mwambie unanga. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Eti dharo toe na morata. Inua
Okagoro
Juda ukangora yakwa ukahodarime na wakanengo kena ukangoro na wakanengo kena ukangoro na wakanengo kena ukangora yakwa ukahodarime na wakanengo kena ukangoro wakanengo kena ukangoro na wakanengo kena ukangora yakwa ukahodarime Morothi wa Juda ukangoro Morothi wa Juda ukangoro Morothi wa Juda ukangoro yakwa ukahodarime haya kila mtu One, two, three, four. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko karibu na jirani, mpatie high five, usalimie tu kidogo. Mwambie unapendeza. Mwambie unapendeza lakini haunishindi. Unapendeza lakini haufanyi nini? Aya, tuweke mikono tu hapa. Kwa majina najulikana kama Hypes Nilo, natoka pale ACK St. Luke's Kingero. Kwenye tulikuwa crusade na jo tulipatana, si ndio? Aya, tuweke mikono juu. DJ twende kazi. Sasa ni kudance. Sasa ni kufanya nini? Tutoe baridi kabisa. DJ twende kazi. Tupatiwe sauti hapo juu. Kwani kuna mtu amekanyaga waya? Aya, sasa DJ akijipanga dakika 2, si ndio? Nataka senior citizens wote wenye ni ladies. Nataka mkumbuke mkiwa sawa DJ. Mkumbuke mkiwa wasichana wadogo. Sweet 16. Sawa sawa? Si ndio? Sema sweet 16. Aya, shika karinda kako vizuri. Sasa tunaenda pamoja. Unafanya hivi. 1 2. Sawa sawa? Alafu ukimaliza hivyo kuna kitu inaitwa kukatwalk. Sawa sawa? Una catwalk na maringo kidogo, sawa? Unakanyaga 1 2 3. Tuko pamoja? Alafu ukifika hapo unanifanyia hivi 1 2 3. Tuko pamoja? Aya, shika rinda tufanye pamoja. DJ akijipanga. Aya, twende pamoja. 1 2 catwalk. 1 2 3. Nipatie nga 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 nga. Wapi makofi? Pigia jirani yako makofi. Sasa niweke mkono hapo juu. Niweke mkono hapa juu. Weka mikono, ongeza maua kidogo, maua kidogo. Maua kidogo. Ongeza hiyo maua kidogo. Alafu nipatie sauti, nipatie tu. Tuna wote tivo. Weka tu makofi hapo, alafu nipatie. Makofi ya juu kila mtu. Twende juu kila mtu. Hapo tu hivyo. Alafu sasa tunaenda wote hivi, twende hivi. Pole pole tu hivyo. Weka down. Tena. Aya DJ twende kazi. Alafu sasa nifanye hivi. Wote tu hivyo. Pole pole tu. Tena tena. DJ count. Ashika gitaa hivi. Shika gitaa. Shika hiyo gitaa. Pamoja. Ate. Alafu fanye tu.
Pamoja timu. Weka timu. DJ tuende. Pole pole tu. Aya sisi wote, teremka chini. Shuka chini kidogo. Teremka chini. Teremka kidogo. Aya turudi tu pole pole. Rudi juu. Aya niweke timu. Tuende timu. DJ come on. Weka timu. Alafu nipatie tu pole pole. Tena badilisha. Tena. Weka timu. Weka. Alafu fanyii. Tena wengine. Tena timu. Uga mwingine. DJ tuende kazi. Alafu nifanye tu nini? Pole pole tu. Twende kazi. Weka tu. Alafu nifanye tu nini? Pole pole tu. Weka tu. Weka. Pole pole tu. DJ tuende DJ. Weka. Twende wote tu. Aya kila mtu. Nipate tu. Weka tu. Aya twende. Anifanye tu. DJ twende. DJ Tuendelee ama tusiendelee? Aya niweke mkono hivi tukimalizia DJ. Weka mkono hivi. Weka mkono tu hivyo. Weka tu hivyo. Alafu nataka tutembee kidogo. Tembea kidogo. Tembea. Alafu bali. DJ tukimaliza. Alafu fanye tena. Angalia jirani. Leta mkono. Shika hivi jirani tena. Haya twende. DJ maliza. DJ go. Badilisha jirani, badilisha. Weka timu. Weka hivi. Wani weka hivyo. Weka timu. Ala sasa shika hapa. Tunamaliza na hii. Tafuta kitu. Are you ready to jump? Are you ready? Jump! Ruka. Aya shika jirani. Tini. Shika jirani. Songa naye. Tena. Rudi. DJ. Makofi. DJ Zinoni, oyo ni biti. Wapi makofi ya DJ? Asante sana, Mungu awabariki. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Makofi kwa DJ na Hyper na timu yake. Back to school. Halo, Bwana asifiwe. Reu toko ni na mweri tutare twathie gym. Todo netweka yako igana mwathani agocwo. Tuhurire Ngai makofi masuri. Bwana asifiwe. Rekei tuthi na mbere na service. Na nitwakena muno. Nitwaigua tatu atuika yang. Aya tuthi mbere na service ito. Makumaya maitu. Mero karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inywe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake. Tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa riake ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathe yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai a utonga wa ithe witu, turi agai hamwe na murio ni undu wa kweruhirio thiini wa roho, tutwikite umwe. Page number 4. Atiriri we mundu uyu, githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega, naguo ndu uria agwathaga wike ri ni uri kutiga o gwikaga maundu maria magiriire, na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanira tha, ona uthiage na mithiire ya kwinyihiria Ngai wigwatanitie nake. Tuthie karatathi namba 7. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa manduri thiini witu, no tungiumbura mehia maitu tuherete na mana tumwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitu wa tene, indo ciothe niciinainaga ni undu wa hinya waku munene. No murugo Jesu Kristo ni atuhotia guthengerera giti giaku kia unene. Mwathani tuhitie na tukaga kurumirira njira ya ma. Ngoro citu ni tuhire muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twareha na tugatware mehia macio maitu. Tuire ikeno gia kurekerwo mehia no tuthire uritu wa ngoro citu na undu wa kengi wa Kristo ucio wakwire na kiriuka ni undu witu. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku. Maritura mainaga uhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Ritwa ria Mwathani rogocwo. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe uria wakiambiriria kia maundu mothe. Kugocwo kurogia kwi Ngai murio uria watwikire muru wa mundu. Kugocwo kurogia kwi Ngai roho mutheru uria tweruhagiria na agatwikira hinya. Mwathani Ngai witu tene na tene. Haleluya. Jesu ni kwendete wi kindu giakwa, uhoro wa mehia ni waninire, muhonokia wakwa ukihonokia, na riu nigukwenda gukira mbe. Jesu we mwendani Ngai, gutire mwendani gukira uyu, ni wathecereirwo muti iguru, thakame gitika matithio-ini, ngufia Yesu we
ũyũ. Rekei tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo. Samueli wa mbere 31 kuma muhari wa 1 nginya wa 7 ni page 366. Samueli wa mbere 1 nginya wa 7. The book of 1 Samuel chapter 31 from verse 1 to 7. Jithagwo Kaigai ndi muhonoku ona rucini rwa muthi ndirakenera mwathani na ni ahete kirigiro kia muoyo. Na riri Afilisti magikihurana na Israeli na wandu wa Israeli magikiurira Afilisti makigwa kuu kirima-ini kia Gilboa moragitwo. Ningi Afilisti makirumirira Saulu na andu ake na ihenya muno. Afilisti acio magikiuraga Jonathan na Abinadamu na Malikishua ariu a Saulu. Nayo bara eo igikirurira Saulu muno muno. Nao aria marathanaga na migwe makimukinyirira na migwe yao. Nake agikinyaririka muno ni undu wa acio marathanaga. Hidio Saulu agikira mumukuiri indo ciake cia bara atiri, comora ruhiu rwaku rwa njora uthece undurikanie naruo, nigetha andu aya mataruaga matigathece mandurikanie manyararithie. No riri mundu ucio mumukuiri indo ciake cia bara ndetikirire ni undu ni etigirite muno. Tondu ucio Saulu agikioya ruhiu rwake rwa njora akirugwira. Na riri mundu ucio mumukuiri indo ciake cia bara ona ati Saulu egukua, onake akigwithiria ruhiu rwake rwa njora oro uguo agikuira ho hamwe na Saulu. Tondu ucio Saulu na ariu ake atatu na mundu ucio mumukuiri indo ciake cia bara na andu ake othe magigikua o hamwe muthenya ucio oro ucio. Na riri andu a Israeli aria mari mbari iria ingi ya kianda ona aria mari murimo uria ungi wa Jordan mona ati andu a Israeli mekura na ati Saulu na ariu ake ne makuite, makiunika, makiuma matura mao, makiura na Afilisti magithikuo makimatura kiu nikio kiugo kia Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Rekei turugame tunyitanire na Kristiano athi othe na aria mathiete mbere itu tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio watumwo. Karatathi page 26. Nejetikitie Ngai mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyerwa hindi ya Ponto Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo aikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikarĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩakoima kũu gũkũ okaciarithĩra me mwana na makuĩte na nĩgetĩkĩtie Roho Mũtheru na kanitha mũtheru wa thĩ yothe na ũiguano wa andũ arĩa atheru na kũherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ na muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tuhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai-inĩ nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu aturutire, rekei tuhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe mũthiro ũcio ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia,
ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhonokia waku, Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũma tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Kĩ tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 13 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru, karatathi 478 478. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, mwega na mũtugi, nĩ ũtũrutĩte atĩ gũtuĩka arutwo aku nĩ ũndũ wĩ goro, na atĩ nĩ ũndũ ũcio twĩhandage kũna ũhoro-inĩ wa kwĩheana harĩ we. Tũteithie tũgĩe na ngũrani na afarisai na twage mwĩyendo, ĩndĩ tũtuĩkage aheani na iguanĩri tha, ningĩ atĩ tweheragie maũndũ marĩa matũgucagia na thutha, nĩguo tũkũrũmagĩrĩre tũrĩ ehokeku matukũ-inĩ maitũ mothe. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Page 32, article 24. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya tũtũmenyerere mũthenya wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkĩumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩra ma mũrũgo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Page 34, article 26. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha hau 27 twĩ hamwe, page 35. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abicopu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mothe mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo atĩo. Amen. Nĩ ngũria gaka nĩ kahinda kega ga gũkira ki mbere ya Ngai, nĩ ũndũ mũndũ ehoere ndagĩka imwe tu. Tukirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ Roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, moe nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na warĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũhoe na ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa Rebeka na Tatu magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtue ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkĩhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra,
na utume tumenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkae muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nitwakinya section hiyo hau na riu nĩ ngũria kwaya mapresent rwĩmbo bahasha cia taithi kĩheanagwo. Nimeahidi Yesu kukutumikia, wewe ubwana wangu, urafiki pia. Sitaogopa vita, wewe ndi mwenza. Sitaogopa njia, ukiniongoza. Imbeni haleluya, haleluya imbeni. Shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya imbeni. Shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu. Imbeni haleluya, haleluya imbeni. Shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mwenza wetu.
Bwana asifiwe. Nĩ mwahũrĩra kwaya rũhĩ? Thank you. Rĩu nĩ ihinda rĩega tũheo rwĩmbo. Andũ arĩa mena bahasha cia tithe matĩkĩre kũrehe. Tiaima tawa manyu todo dumanene uka dumanene kodo gwade matawa ni magwatio watiaima tawa manyu morena wendo monene mwadanie hakuhegoka matawa ni magwatio Adogiri nyingi muno makaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Watiai matawa manyu more na wendo munene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Mwathani mwega na mũtugi nĩ tuoka nyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai andũ aku nĩ moka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na ithenya-inĩ rĩao Jehova Ngai nĩ tũkũhoya meke wega no matungatĩre nĩ tondũ nĩ ehokeku na nĩ moete ikinya rĩa gũka kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na nĩgetha ikũmbĩ rĩaku rĩtikanage irio Jehova Ngai o ta ũrĩa Jerusalem ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma twahoya ũthiũrũrũkĩrie ngoro ciao na ũthiũrũrũkĩrie bamĩrĩ ciao ũthiũrũrũkĩrie andũ arĩa metanĩtio nao Ngai mawĩra marĩa marutaga na nĩgetha Jehova Ngai matikanone ũru irĩkanĩro iria ciothe ũmerĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai mũrango wa 3 Ngai nĩcio twamathĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtwĩrĩte Jehova Ngai twathĩka nĩ ũrĩtweheragĩria memenyi iria ciũkaga kũnina indo iria tũtigagia mũhuko Jehova Ngai nĩ thank you nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa 90 matigia mũhuko-inĩ yao twahoya Jehova Ngai gĩtuĩka gĩa kwanangĩka ĩndĩ gĩtuĩke gĩa gũteithia mĩtũrĩre yao Jehova Ngai kĩmehererie mĩrimũ ũmehererie gĩthagathago Jehova Ngai na maũndũ marĩa mothe mokaga gũkuua mbeca irio tũrathimaga nacio ici marehe altar-inĩ yaku Ngai igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcitheria nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku kĩmoe rĩu moko-inĩ maku ũmeke wega thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahona twacokia ngatho amen. Kĩrĩa Mwathani ahĩte ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera. Arĩa mena birthdays na anniversaries nĩ ihinda rĩega moke haha nĩgetha mahoerwo. Happy birthday to you. Happy birthday, dear David. Happy birthday to you. Kei tũhoe. Nĩ tũkũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku na ũtugi waku. Thengio nĩ ũndũ wa ithe wa mbũi nĩ wamũheanire gũkũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na nĩguo mũmenyereire nginya mahinda maya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmũtũma oke kĩgongona-inĩ gĩaku acokie ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka yake. Na rĩu Mwathani akĩambĩrĩria mwaka mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ĩtĩkĩra kũmũmenyerera gwĩtĩra hinya waku na ũmũrathime maũndũ mothe marĩa arĩkaga Mwathani ithe witũ ũkamũgitagĩra na ũkamũtongoragia twakĩmwathĩria kĩrathimo gĩaku Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũikaranie nake na andũ ake na wĩtĩkĩre kũmwĩkaga wega mahinda me mothe na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday. dear. Happy birthday. Happy
Happy birthday to you, happy birthday dear David. Matangatho. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũigue tũkĩheo matangatho. Sorry, itũra muthi nĩ rĩrĩkũ? Njatha-inĩ nĩ magĩũke maine rwĩmbo. Karibuni Njatha-inĩ. Wa matuine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Gai wa matuine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Gai wa matuine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Gai wa matuine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Niwe wari na Danieli rimaria merothi, ne wabararetio, ne wabararetio. Gai wa matuine ne wabararetio, ne wabararetio, ne wabararetio. Gai ne kwaga kira tuge gwekera ayake moro ya Nairobi renyanya tare na maguru gai ndeithagia koiganagĩra gai ndeithagia koiganagĩra gai ndeithagia koiganagĩra akĩrĩa gĩothe ũrĩaga. Koiganagĩra Ngai ndeithagia koiganagĩra Ngai ndeithagia koiganagĩra na kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega ndũkĩndeithĩrie mũndũ ũcio mũriganĩtie nake umwire karibu katika nyumba ya Bwana na ndio amwe mekũgeithia tondũ nĩ matigirie arĩa maikaranagia nao. Mwathani agocwo. Akorwo nĩ waga neighbor yaku ainũka ũmũhũrĩre thimũ ũmũrie kaĩ ũmũthĩ ũgũthiĩte kũ na nĩ ngũmicire. Praise the Lord. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na nĩ ngwenda handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno
o mundu aigue e nyumba-ini yawa tukitanya kurathimwo niwe. Ndie ka twina mugeni utugeneirie umuthi. Woneka ta tutari na mugeni, koguo ni tuthiei kuri matangatho. Services cia next week, 1 hour with God ni Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen na Mothers Union tugathoma kwa Mungai wa Weru kana wa House rucio thaa 8. Mothers Union hamwe na Senior Citizen tugathoma kwa Mungai wa Weru rucio thaa 8 kuria Gituaba. Turaririkanio kwina couples seminar umuthi kuria Kiveshiko kwambiriria thaa 8 na couples yothe nitunyititwo ugeni. ACK Emmanuel Church Kiveshiko na Area Dean Reverend Beatrice W. Mungai na organizing committee ni matweteire ithuothe Thanksgiving na retirement service ceremony yali Reader Amos Gitugo Kaja iria gakorwo kuu kanitha-ini ucio wa Kiveshiko mweri 8 uyu wa kenda turorete kwambiriria thaa 4 cia rucini. Thutha ucio ni gwakorwo na reception kana cai kuu Emmanuel Church grounds. Nitunyititwo ugeni ithuothe, rekei tukaririkana date iyo ya kumagaria our brother Amos. Agribusiness kana arimi yothe agribusiness kana ikundi ciothe cia self help ni cinyititwo ugeni mucemanio uria ugakorwo kuu Emmanuel Church Kiveshiko Church Hall muthenya wa mweri 29 mweri wa 8 kwambiriria thaa 4 cia rucini. All self-help groups aria makoragwo na agribusiness ni kuri na mucemanio wa kwiyandikithia kuu Kiveshiko kanitha-ini hall yao mweri 29 kwambiriria thaa 4 cia rucini. Akorwo gikundi ni kihana toguo ni unyititwo ugeni. Amukera igeithi nyingi cia mwathani witu Jesu Kristo. Ithuĩ family ya Recho wa Boibogua ni turamucokeria ngatho nyingi muno ni undu wa mahoyo na uteithio wa mihuko yanyu, ni undu uria mukoretwo mukinyitanira na ithuĩ undu-ini wa Paul Mungai wa Boi uria ukoretwo akirigitwo thibitari ya St Peter's Orthopedic kuria Muthiga ni undu wa mutino wa kunika moko meri, no ni ekirirwo cuma na ni kuhona arahona ari mucii. Ni turamwitira harambe ya kuhota kurikia kuriha bill ya thibitari muthenya wa kiumia mweri 1 wa kenda gwitu mucii Njatha-ini kwambiriria thaa 8. Ngai wa muoya murathime muno mukinyitanira na ithuĩ. Handu-ini ha family iyo ni Recho wa Boibogua. Family ya Thũmbĩ ni mekwenda gucokia ngatho muno ni tondu uria muramanyitiriire riria maronganagia mbeca cia guteithĩrĩria sister yao Jane Jerry Thũmbĩ kana Seri ni tondu wa medical bills. Uria wothe wahotire guthie igongona riu no kiheana na weruteri munene muno no kimahoera ni ucokeirie ngatho na makoiga Ngai amurathime. Handu-ini ha family iyo ni Duncan Danuko Thũmbĩ. Family ya Edward wa Weru Mungai ni ratutangathira gikuo kia mwana wao Kings Liam Mungai wa Weru kiria kionekire aramithi mweri 22 kumana na mutino wa mwaki uria wacinire nyumba yao. Kings Liam ni kaguka ka Mungai wa Weru kana house. Aratana family ni maracemanio muthenya kwa mucii Gituaba thinacara cia hwaini ni tondu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mathiko makakorwo kuo Jumatano mweri 28 uyu wa 8 kwambiriria thaa 5 cia rucini. Ni tunyititwo ugeni umuthi githomo kia macakaya kwambiriria thaa 8 kuria Gituaba. Handu-ini ha family iyo ni Richard Mungai wa Weru kana house. Ni mukumethio gikuo kia mwana witu Dennis Chege ni mwana wa George Njoroge Macatha na mutigirie Lydia Wanjiku kiria kionekire kuria thibitari ya Bagathi. Ni tukumuria munyitanire na ithuĩ umuthi githomo-ini kia macakaya witu mucii hakuhi na St Stephen's Church
Gathiga. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Mwĩrĩ wĩ SDA Gaciĩ. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra na ithuĩ handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Joyce Waceke. Kia mũico na tikio kĩnini mũno, family ya Mr. and Mrs. Francis Gakunyi nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa mũirĩtu wao Rose Jerry Mbere, mũtumia wa mwanake wao Richard Mbere Gakunyi. Family na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ kũrĩa Kĩahuria. Mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Tukerwo na tukanyitwo ũgeni ũmũthĩ kwĩna gĩthomo kĩa macakaya thaa 9 kwao mũciĩ Kĩahuria. Ngai wa muoyo amũrathime maige mahoya-inĩ na ũteithio wanyu nĩ mekũũkenera. Thank you. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Kĩnuthia Mbere. Mau nĩ maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. Makofi. Church Warden, nĩ ihinda rĩega kĩo tũgeithie. Mũrĩega kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you Teacher Grace nĩ gũtũnyita ũgeni. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ tũtirĩ na mũtungatĩri, ndarĩ hakuhĩ, arahunjia kũndũ gwĩtagwo Q River. Q River nĩ ũrorete ruti ĩno ya Rũirũ, no mathaa mau mangĩ ma thaa 8 nĩ mũkũmuona matũũra-inĩ. He announcement ya njĩra ndĩmũmenyithie atĩ gwĩ gĩathĩ mũthenya wa Jumaine itũũra-inĩ rĩa Gathangari na Njatha-inĩ, na mũthenya wa Friday gĩathĩ gĩgakorwo Rũriĩ na Gĩtuamba. Maũndũ mau no mũtuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime na tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you so much. Tuhũrĩre Church Warden makofi. Seminar ĩyo yatangathwo kĩbĩcĩkũ, please athuri mwĩtĩkĩre gũthiĩ, twĩ hamwe na atumia aitũ. Gũtigakĩage mũndũ umĩte mwĩmuto. Ĩna bata mũno. Dr. Kĩbico nĩwe ũrarĩria andũ na arĩa tũmũthikagĩria nĩ tũiguaga ũrĩa akoragwo na mataro mega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo. Rwĩmbo 248. Jesu rĩu nĩaretana nũgũndeithia wĩra magetha rĩu nĩ maingĩ nũgũthiĩ kũngania igwoko yo nĩaretana yũrihe yũkĩheo nũkũmũcokerio ige uthani nĩ niĩ ngũthiĩ
Tũcoka mbere yaku mĩaraho mĩega Mwathani, tũkĩmenyaga nĩ tũgocete rĩtwa rĩaku na tũkarĩthathaiya, na rĩu nĩtĩakinya ihinda rĩa kũigua kiugo gĩaku Ngai. Niĩ ngwaria ndahoya roho waku gũtuĩka wa kũhũthĩra mũthamaki Ngai, na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri ta ũrĩa ũkwenda kũrĩ andũ aku Ngai. Gĩikũrũkie roho wa ũhoreri na wa gũthikĩrĩria Mwathani, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũgwo Jesũ Kristo twaona twacokia ngatho. Ngai tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Ndaigua gũtirĩ ageni, ndicenjetie marĩtwa no Evans Karanja. Na Jesũ nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩmũkenagĩra nĩ tondũ wa kũhe ũhonokio na kũmenyithia kwĩmenya nĩ tondũ nĩndatũrĩte itemenyete. Bwana asifiwe. Nĩ ngũcokia ngatho kwĩ mũtungatĩri ũrĩa ũheire ihinda rĩrĩ na nĩgetha njarie kiugo kĩa Mwathani kana ndĩmwarĩrie na njokerie harĩ Linda Kaigai nĩ tondũ ũguo mena Grace matũtongoria. Nĩgũkena nĩ mũtungatĩri nĩ avetete na akona nĩ njagĩrĩire gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai, ũguo ndĩmwĩtĩkĩrĩku. Inyuĩ nĩ mwanjĩtĩkĩra njarie ndĩmũhe kiugo kĩa Ngai? Haleluya. Nĩ ũndũ ũcio handũ haha hatikoragwo hehega ũguo, rĩu mwakiraki nĩguo mũthikĩrĩrie. Rĩu Ngai akĩndeithie ndigoke gũtondoira, no njuge ta ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ kwĩna heho na kwĩna heho andũ nĩ mahũtaga kĩũndũ kĩho na gũthiĩ bata kaingĩ. Rĩu ndikwenda kũmũiga nĩ tondũ nĩ njũĩ na nĩ nginyĩte stage ya kũgiagio nĩ mwĩrĩ. Haleluya. Nĩ tũthomeirwo kiugo nĩ Kaigai na nĩwona rĩu nĩkĩo tũrakũritaithia tondũ rĩu athiĩ nginya ariganĩrwo. Na nĩkĩo mũthũngũ atwĩrĩtie akona mĩaka ĩgũkinya 55 mũndũ nĩ ainũke. Rĩu niĩ harĩa atakĩngenagĩria kaingĩ ngĩona andũ makĩrita maneo maithikiri kana akaneo hurubarũ. Mĩaka ĩyo yothe agũtuanga acoke akone hurubarũ. Nĩ wĩra ũrĩkũ wathi kũruta na hurubarũ? Koguo na ndarĩ ũndũ mwega akwendagĩra. Rĩu Kaigai ngũhoya Ngai atũteithie tũtikanakoe hurubarũ ona tũtikakũgũrĩre ng'ombe tondũ ndirona ũkĩambatia thara rĩu. Bwana asifiwe. Kiugo nĩ watũthomera wega thĩinĩ wa Samueli wa mbere hau 30. Samueli wa mbere hau 31 arĩa megũcereirwo. Na twerwo ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ũrĩa arĩkirie kũrũa mbara kana athiĩte kũrũa mbara. Na rĩrĩ Afilisti magĩkĩhũrana na Isiraeli, nao andũ a Isiraeli makĩũrĩra Afilisti makĩgwa kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa. No ngĩrora hau 3 ĩroiga atĩ nayo mbara ĩyo ĩgĩkĩrũrĩra Saũlũ mũno, nao arĩa marathanaga na mĩguĩ makĩmũkinyĩria na mĩguĩ yao, magĩkĩmũkinyĩrĩra na mĩguĩ yao, nake agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ ũndũ wa acio marathanaga. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩakinyĩte Saũlũ athiĩ akarũe na Afilisti, na nĩ tũraigua nĩ makinyĩte ihinda makambata kĩrĩma gĩetagwo Giliboa. Na kaingĩ tukiona mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ wa kĩroho, kwambata kĩrĩma mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, kana ĩgakorwo nĩ mbara ũrarũa ya kĩroho ona kana ya mũtũrĩre. Na rĩu tũkĩona Saũlũ we athiĩte kũrũa na thũ ciake cia Afilisti, na kĩambata kĩrĩma ena mbũtũ nene mũno na nĩgetha akahũrane na Afilisti. Na tũkĩthoma kĩrĩkanĩro wega nĩ tũkũigua Afilisti aya nĩ manarũa kaingĩ mũno, mbara yanatuthũka kaingĩ mũno na magakorwo makĩrũa na Isiraeli.
na kaingĩ Israeli nĩ mahotaga Filisti, no kahinda kaingĩ Ngai nĩ okaga akamarekereria na makahũrwo nĩ Afilisti aya. Na tukirora ihinda rĩa Goliathũ nĩ ta kuga Daudi nĩ athiĩte kũrũa nao, na agĩkinya ihinda rĩa kuga gĩkĩ kĩhĩ kĩraranyararithia andũ athure a Ngai nĩ ekuonana nakĩo. Nĩ kuonania Aisraeli marũaga na ihĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kuonania andũ aya matiarĩ na igweta inene na matiarĩ andũ akinyanĩru mũtũrĩre-inĩ wao, handũ harĩa mangĩkinya gũcindana na ciana cia Ngai. Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa makinya nĩ kũrũa nao, Aisraeli nĩ monaga nĩ mekũhota Afilisti, tondũ nĩ mamenya o nĩ athure no iria nĩ ihĩ, na Kĩũgĩkũyũ nĩ tũĩ kĩhĩ gĩtirĩ ũndũ gĩkaga atĩa, ona ũthoni no gagĩgĩthiaga, tũgĩtigaga nĩkĩ? Tigĩkinyanĩru nĩguo. Saũlũ nĩ agĩthire na agĩkinya kũrũa na Afilisti, no ihinda rĩrĩ andũ arĩa arĩ nao mbũtũ nene mũno nĩ atuĩkire ya kũhotwo. Ona gĩkinyĩrĩra we nĩ twaigua hau ithatũ atĩ nao arĩa marathanaga magĩkĩmũkinyĩrĩra, kana mĩguĩ ĩrĩa maikagia ĩkĩkinyĩra Saũlũ. Nĩ kuga andũ aya nĩ makinyĩte ihinda Ngai akĩmahe hinya makĩria, atĩ ona mĩguĩ yao harĩa makinyagia Ngai nĩ amĩkĩragĩrĩria hinya makĩria. Nĩonire atĩ kũra gwa Saũlũ no agehi kũnyitĩka nĩ andũ aya, no agĩkĩrĩrĩria hinya wa Isiraeli nĩgetha mĩguĩ yao ĩkinyĩre Saũlũ, nake agĩkĩrathwo na agĩkua, kana ndakinyĩte gũkua, no hau mbere ciana ciake nĩ ciarĩkĩtie gũkua ithatũ. Warora toguo njugire ũhoro wa kwambata kĩrĩma nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno mũtũrĩre-inĩ, na nĩ tuona Saũlũ nĩ arĩkia kwambata gĩake, na gĩake kĩarĩ kĩa mbara ya gũthiĩ kũrũa na Afilisti, no arĩkia kwambata ndatuĩkire wa kũhotana. No atuĩkire wa gwĩka atĩa? Wa kũhotwo. Na mũini wainire akiuga nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ hinya njũthĩrĩirie kĩ? Bwana asifiwe. Njũthĩrĩirie gĩkeno mbere yakwa. Saũlũ nake akĩambata, ambataga akĩmenyaga athiĩ kũhotana, atĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩothe twambataga tũkĩmenya atĩ twakinya igũrũ hena gũcoka gwĩka atĩa? Gũikũrũka, na kũrĩkia gũikũrũka nĩ gũkinyanĩria wendi waku. Saũlũ ambata kĩrĩma gĩkĩ oĩ we athiĩ kũhotana, koguo arĩcoka kĩrĩma gĩkĩ eta mũhotani, o akĩinaga rwĩmbo rũu atĩ we etereire gũgakinya ũhoro-inĩ wa gũkena, no nĩ kwagire gũkinyanĩra. Kĩrĩma kĩrĩa agire ambatire gĩtiahotanire, nĩ tondũ nake tũngĩrora Daudi angĩatuĩkire nĩ egũthiĩ mbara teno, tũngĩcoka na thutha nĩ ũkuona we Daudi akĩrũa na Amaleki, nĩ gwakinyire ihinda na agĩkora Aisiraeli mahũrĩtwo mũno nĩ Amaleki, na ũndũ ũcio ũgĩnyarira o toguo tũraigua Saũlũ aranyarirĩka, akĩnyarirĩka ngoro yake mũno, nĩ tondũ andũ arĩa nao athiĩte mbara nao makora atumia ao nĩ atahe, indo ciao nĩ itahĩtwo, ona ciana ciao, makĩrakara mũno na makĩenda kũhũra Daudi na mahiga. No Daudi nĩ tondũ nĩ ahetwo ũũgĩ makĩria nĩ Ngai, athire akĩtuĩria ũhoro he Ngai, na akĩmũria Ngai, ingĩkinyĩra andũ aya nĩ ngũmakinyĩra? Agĩkĩrwo nĩ ũkũmakinyĩra na no ũkũmahota. Saũlũ ndarĩ na ũguo, we no gũkĩra na gwĩciria gũthiĩ kũrũa na Afilisti. Ndambire gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai, we no kwĩhe ehea maguta atĩ nĩ gũtuĩka mũhotani. No ihinda nĩ rĩakinyire agĩtuĩka wa kũhotwo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ oimĩte wega-inĩ wa Ngai na nĩ agĩte gũthiĩ ta ũrĩa Ngai endete. Ona ithuĩ kĩrĩma nĩ twambatĩte, na kĩrĩma twanambata, na kĩrĩma no tũkwambata, no nĩ tũiga atĩrĩrĩ, twambataga tũkĩmenya twathiĩ gwĩka atĩa? Kũhotana. No nĩ wega tũngĩkorwo twambĩte kũnyiha mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha kĩrĩma gĩkĩ twambate. Na nĩ njaragia kaingĩ na ngoiga ũhoro wa ũreri ũrĩa tũrarera naguo.
Riu ni ukuona ciana citu ni nyingi muno irarikirie gukua, nacio he kiria irakinyiraga. Bwana asifiwe. Hena wiyathi marenda gwika atia gukorwo makiyatha naguo, na maroiga atiriri ithuĩ tũrĩ aciari ao ri tutire twahota kwĩrũĩrĩra wiyathi ũrĩkũ. Bwana asifiwe. Tutire twahota gwĩkinyĩra wiyathi ũcio, no nĩ atiriri ti kũrũa na Afilisti arĩa meho, ti kũrũa mbara ĩno ti ya mwĩrĩ, na mbere ĩno ti ya gũikanĩria ngundi, nĩ ya kĩroho arĩ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe. Na yakinya ya kĩroho no nginya tũrĩikũrũka mũikũrũko, no nginya tũrĩona gĩkeno kĩrĩa tũreka atia. Ciana nyingĩ rĩu ndĩronire ũngĩ agĩtangathwo kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩonekana. Rĩu ũgakora we nĩ ambatagia yake na nĩ arĩkia gũthira. Rĩu aciari kana andũ ao nĩ kĩrĩma mareka atia, marambata kĩrĩa itoĩ kana nĩ mekũhotana na kana nĩ mahotirwo. Mĩtũrĩre ya mũrerere ũrĩa tũrarera ciana naguo kana makinya marĩa marekinyĩra. Ta rĩu kũrĩ wĩ haha ndoĩ wakĩaraire kũ. Bwana asifiwe. Kwĩ haha mũthuri ndoĩ kũrĩa. Rĩu ndarora raini ĩno anga nĩ athuri erĩ na ĩna atumia na mena athuri. Bwana asifiwe. Mũtikũnjugĩra amen. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kana e hau agĩcakaya araire kũ, aratindire kũ? Kĩu no kĩrĩ no kĩrĩma. No ũngĩmatha ũthiũ wa Ngai rĩ na manati therũ rĩ, nĩ ũrĩtoria kĩrĩma kĩrĩkũ? O ta ũguo Daudi erirwo makinyĩre na nĩ ũkũhota, nĩ ũkũhotana. Nderirwo ikara thĩ nĩ mekũmarehe, erirwo makinyĩre na kũmakinyĩra ti mone Daudi marekereria andũ arĩa macoke. Nĩ mbara ĩkwanjia handũ harĩkũ? Koguo mũtũrĩre ũrĩa okirĩte atumia. Bwana asifiwe. Ndirekororithia ndeherwo. Nyũmba menyerete kwarĩria andũ anini, rĩu haha ndĩrarĩria ingĩ nĩ ndĩraria nyanĩrĩire. Daudi ndamakinyĩraga macoke monwo atĩ nĩ makinyĩra andũ ao marekererio, athire mbara. Koguo ihinda rĩrĩa twĩna mĩciĩ, ihinda rĩrĩa twĩ bũrũri ũyũ, nĩ tũroiga nĩ kũritũhire mũno. Nĩ tũroiga atĩ mũtũrĩre nĩ ũthire waritũha gũkĩra ũrĩa tũreciragia. Nĩ mbara tũrarũa, no ti ya kĩmwĩrĩ, nĩ ya kĩ? Nĩ ya kĩroho. Na twamĩrwa twĩ thĩinĩ wa Mwathani, twamĩrwa twĩ na kĩroho, no nginya tũrĩtuĩka ahotani. Thĩna witũ rĩu nĩ ũyũ, atĩ ihinda rĩrĩ Saũlũ oyana na andũ ake, athiĩte etĩkĩtie atĩ no arĩhotana. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, njũthagĩrĩria irima-inĩ, ũhotani wakwa kana ũteithio wakwa umaga kũ? Ndumaga irima-inĩ, umaga kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo aigaga ũguo nĩ tondũ nĩ amenyete atĩ thigari ici ciothe imũrigicĩirie itirĩ hĩndĩ igoka imũhotanĩre we mbara. Saũlũ athiĩte nginya na ariũ ake, Daudi nĩ aikarĩte thĩ akamenya atĩ ona nyũmba yake ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩmũhe ũteithio ta ũrĩa arenda. No we ũteithio wake agĩikara thĩ akĩmenya atĩ ũteithio wake umaga kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ithuothe tũngĩtuĩka kũmathaga Ngai maũndũ marĩa mothe tũrathiĩ kwanjĩrĩria, ũndũ ũrĩa wothe tũratuĩka nĩ tũgwĩka, kana mbara yoka tondũ nĩ gũkĩrĩ ingĩ cia kũreherwo ũgagĩkora nĩ ũcogothirwo nĩ mũndũ oro ũguo, ũgakĩrekereria o tu Mwathani. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ingĩ hĩndĩ ndĩrahunjĩtie Gĩthweri, nĩ Gĩthweri rũcinĩ tene, na hĩndĩ ĩyo Saturday kwarĩ kĩndũ Friday, hena holiday ĩrarĩ ho hakuhĩ, acanga kũrarĩ Saturday mweri 30 ĩrarĩ weekend-inĩ ũguo. Nĩ thiaga rũcinĩ rĩngĩ gũteng'era, na maandĩko moigaga atĩ mũndũ ũrateng'era arĩ o wiki nĩ mũndũ wĩhĩtie. Ndikoragwo ndeng'erete nĩ kwĩhia, nĩ gũthondeka mwĩrĩ. Bwana asifiwe. Rĩu harĩa KIA nginya kĩndũ 5 na ndagĩka
niĩ ngĩona mũndũ ahĩtũke mbere yakwa na nditindirire. Ngĩcoka ningĩ gũthiathia hanini ngĩmuona thutha wakwa akĩngeithia akija kujira sasa, huwezi kuamini kila mtu, sababu mtu amenibeba na boda na ameninyang'anya sasa kila kitu. Leo ngĩmũrora wega na mũndũ wari smart muno, nĩ kuonania araire akĩnyua, rĩu nĩ kũinũka rainũka na nĩ gũkĩire stage harĩa Westlands rĩ, o mũndũ wa boda agĩũka akĩmũria ngorathi na kwĩ ngakĩia ngakavete nguwa tũtwara ona ndĩrathi naku. Akinya haha akĩvorerwo ho. Rĩu niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ũngiugire mbuĩ ũteithio nĩ thigari irĩkũ iria ikoragwo ngĩti-inĩ harĩa, na ngĩanjia gũteng'era ngĩmũtiga, ithe ndũraira stare ciaku, niĩ na nireke thiĩ cia. Rĩu mũndũ ũyũ angĩkorwo athire mũcara nĩ aheo rĩ, na nĩ athi kĩrabu igĩra ciothe rĩ, na kĩrĩa kĩngĩ atigia oka atunywo rĩ, niwe ũrehũra kana nĩ Ngai ũramũhũra? Niwe ũreyambatithia kĩrĩma kana nĩ Ngai ũramwambatithia? Gĩkĩ kĩna kũhotana, na niĩ ndemwendaga ndĩmũteithia atĩ rĩu mũrĩu nĩ atĩ tũngĩaranire nake. Bwana asifiwe. Rĩu angĩkorwo nake mũtumia na ciana niwe metereire ainũkie mũcara kũrĩ mawĩinũkia. Bwana asifiwe. Bara ĩyo nĩ ithuĩ tũregĩrĩra kana nĩ Ngai ũratũreherera? Rĩu noguo Saũlũ ahana, ĩno nĩ bara ya gũthi kwĩgĩrĩra wetu o arũe na Afilisti, no ndambĩte kũmatha kĩrĩra kwĩ Ngai. Nĩ tũrabatara kũmatha kĩrĩra kwĩ Ngai, na nĩgetha kũnyarirĩka kũrĩa tũranyarirĩka, tondũ nĩ tũraigua Saũlũ nĩ anyarirĩkire mũno na Daudi hau thutha onake nĩ anyarirĩkire mũno, no kũnyarirĩka kũrĩa tũranyarirĩka rekei gũkorwo na ũhotani, tondũ nĩ tũmathĩte ũthiũ wake wa Jehova. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩa tũgũtũra tũtigũtũra tũrĩ iki, ihinda rĩrĩa tũgũtũra arĩa tweta matũteithie nĩ gũtũrĩa nao marĩka atĩa? Marĩtũrĩa na thutha horo no gũtũtigania, onao nĩ andũ kũrĩ ithuĩ. Saũlũ athire agĩtiganio, kĩrĩma gĩkĩ ndũrambatithio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Kĩrĩma gĩkĩ ũkwambata wĩ karanja wĩ na Ngai waku. Haha ona ndirabatara mũtumia, haha ndirabatara ciana, haha ndirabatara kanitha, ndirabatara Ngai arĩ na ithe witũ. Mwathani agocwo. Na ihinda rĩrĩa tũkwĩkĩra Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkũne Ngai bũrũri ũyũ harĩa ũtũkinyĩte, nowe ũrĩhota gũtũtongoria. Harĩa mĩciĩ itũ ikinyĩte, no Ngai tu ũrĩtũtongoria twatuĩka a kũmwĩkĩra gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩyo. Bwana asifiwe. Tondũ we nĩ mwĩhokeku na ndarĩ hĩndĩ atiganagĩria. Wake wĩkĩte atĩa? Ũmwĩhokete. Nĩ Ngai ũtwendete na nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega na matha. He mũrĩmi ũmwe warĩmaga mbata, na mbata ĩmwe ĩgĩtuĩka ya kũrekagia matumbĩ ma thahabu. O mũthenya mbata ĩyo ndĩrĩtĩragĩria ta ngũkũ, mbata ĩthiĩ ĩrĩketie gacoke gakomera. Rĩu akĩona mũthenya wa mbere rĩa thahabu, mũthenya kerĩ thahabu, rĩa gatatũ thahabu, akiona handũ erekagio o mũthenya atindaga etereire rĩ, kaita ngĩthĩnja ndute mo thahabu ĩno yo thiĩ ngendie. Na akiona anga nĩguo wega, na agĩthĩnja mbata ĩrĩkũ? Agĩthĩnja mbata ĩrĩa. Ndakorire kĩndũ, tondũ itumbĩ rĩtieyũ kana thahabu ndĩkĩte atĩa? Ndĩeyũmbĩ, ndĩakinyĩte kwĩyũmba. Ĩngĩkeyũmba ũtukũ, no rĩu yarekia acoka ona kaba thĩnje arute mau mangĩ mothe, ndakorire kĩndũ. Nginya na hau thahabu igĩka atĩa? Cikĩmũra. Mũndũ ũyũ nĩ kũhũrwo arahũrwo kana nĩwe ũrehũra? Kwĩ mbara ingĩ twĩhũraga tũgetunya nginya kĩrĩa twĩnakĩo. Ũcio onire atĩ ta rũciũ naruo akarĩhwo mũcara agĩthi kũugĩra. Ũyũ nake mbata nĩ athĩnja, resources ciake ciothe nĩ cieka atĩa? Nĩ ciathira, tondũ wa kwĩreherera. Kwenda mũno gwitũ nĩ gũtũikagia irima. Mwathani agocwo. Kwenda mũno gwitũ nĩ gũtũikaga atĩa? Nĩ gũtũheaga thĩna. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩrĩa tũrambata nĩ tũrabatara ona twanyarirĩka gũkirĩrĩria.
Riria hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ, ngona kirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie, ngongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi-inĩ, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngagirio maithori. Ati arakena tondu ni aramenya ni agathi gwika atia kugirio maithori. Rekei turire tunyaririke tukirira twina uria twetereire ati no tukahotana bara iriku, no tukahotana bara ino, na kirima giki ni tukwambata ngomende kana ndende. Twina mathina aya ari na rithe witu, warora andu aingi ni gukaya marakaya, waigua andu aingi ni kurira. Riu tariu ndiri ndiramenya wega ni ndiuka mundu kunjikaria thia ndare. Ni ndirona university ruci-ini gukiire utuku gugatuka. University habari gatheti mutandao-ini university niki kurathi na mbere. Ndikwenda munjokerie, no ndirona handu haha ni haritu, na chairman umwe wao kuratuikanga ni anyititwo na ndaramenyeka kuria kite atia athiete. Ino ti bara nene muno ari na rithe witu thiini wa bururi uyu. Riu nie ndiramenya university kana ni kuri ho etarariho kana ni ndiramenya, tondu ria ndari university nie ri ndagirite nyeki hake yai. Riu munjikarie the munjire niki kirari aki to ni maronania aciari nginya arimu nginya ciana ici muturio ni warituha. Kiu ni kirima riu kironania ti nie gwa Karanja, ona ti kanitha wa ACK St John's Mwimuto, no ni bururi wothe wakinya kwambata kirima. Ni tuhoe Ngai na twikire Ngai haha ati kirima giki twambata no tukainia thumbire yake yohotani. Ni tukunyaririka, to kunyaririka no nginyagia wi mwiri-ini uyu, no ni atiri kunyaririka guku gugutukinyia ha, tondu tutiguthi na mundu ndukambate kirima giki na mundu. Ni ona ndikwihoka mbami tondu ona ndiri, bana asifiwe, hatiri baba ngwihoka tondu ona ndiri. Ona mutumia no ni arorete iguru umuthe ni okire ndikwaria muno. No ni arorete iguru, ona ndahunjia ndiri kindu nguheo, no arenjetia giaku. Ona kaingi ni arathi karahorerai baba wanyu ni areka atia, ni aroka na ni thengio ngiro ni umeraga uguo to no njuka. No hindi ona nie twina Ngai wakwa handu umenye ngiinuka ni ndirenda kuinukia kiu no kirima na ni kinyariraga. Ona giaku ni uyu uria kirakunyarira, no iga Ngai handu hariku, handu hau. Kirima giki ndugetikire kwambata wi wiki, kirima giki ndukambate na ciana ciaku, kirima giki ndukambate na arata, tondu ni ingi hindi iria gwagia thina ni mokaga ona magakuhe pole, no riu etagira kuona ati uracaria uteithio waku kuriku, ahitia gutheo buremu agutangathe itura igima. Ucio no murata he undu aguguteithia. Riu andu guguteithia kwambata kirima, athia kiraiharahia makiria kono ahote akurituhiria muturire. Ni twihokei Ngai, na nie ni njui kirima ni tugwika atia, ni tukwambata na ni tugutoria tondu ni mwihokeku. Mbate we rathie rakuhe matumbiri, tetie gwiciria uria ukumithinja ti maingi uguo reciria, no uraheo o kahora. To waheo mothe riu ningi ni megukunyarira, tiga kwenda wicio nyingi. Haleluya. Ukunyaririka ukienda muno, no Ngai arenda guthie na ikinya gwa ikinya agiguthomithagia ati wehoka mundu wa guku thi mutithie nake kunene. Weka maundu maku wihokete we mwenyewe, nduri hindi uri matoria, no waiga Ngai ho ni uri twika mutora. Nyambatite kirima Mwathani tucuthiriirie kirima na ni tugukiambata ni tondu wa hinya waku Ngai.
gituteithie toguo watwira tukuige mbere ya maundu mothe Mwathani, na ni ukwambatania kirima giki na ithuĩ Baba. Ni turenda gũtuĩka hotani, na turenda kuona ũgĩtũgiria maithori Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ni turenda kuona tũgĩkenerera kwambata kĩrĩma gĩkĩ Mwathani. Ndũkareke tũkuĩre kuo na ndũkareke tũthirĩre kuo Mwathani, no ĩndĩ tuĩka wa kwĩgocithia na marĩa mothe ũgũtwĩkĩra wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Bwana asifiwe. Tuhurire people ruhi rwega. Asante nĩ ũndũ wa kiugo. Tukiharĩrĩria mĩhothi itũ nĩ ngwenda ku recognize presence ya Reri Damiri Kibara. Uko tugeithie. Na tuharĩrĩrie mĩhothi itũ nigetha tuhothe. Mũrĩega kanitha. Mũrĩega rĩngĩ. Gaicio ucio mũrigai-inĩ mwĩra nĩ agaithio nĩ wa Kĩvara. Mũgeithie tu. God bless you big time. Nĩ ndatĩĩka, nĩ ndanyiha mũno. Nĩ tondũ wa arĩa tũgũcemania hĩndĩ ya mbere nĩ niĩ mũtumia wa Njambe araikara thĩ. Na nĩ ageretie kũndora. Ithe mũtirona no ageretie. Nĩ ndũirie Jesu kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ na ndirĩ ndate kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩ twerwo atĩ twĩ kĩrĩma-inĩ tũkĩambata na tũtigakue ngoro. Nĩ kũrĩ kũrwo nĩ hinya na nĩ kũrĩ gũkua ngoro. Na kaba ũrwo nĩ hinya gũkĩra gũkua ngoro. Tondũ wakua ngoro nĩ wathira. Nĩ ndatĩĩka mũtongoria wa service and my fellow leaders nĩ kũhota na gũka ngoretwo ndĩ rũtha no na ngakena nĩ gũkira harĩa nĩgetha ũrona niĩ ngae no na kumuona Mwathani amũtũirie despite all that we are going through. Mwathani nĩ wama na ndegũtũrekia. God bless you. Tuheo rwĩmbo rwa mũhothi nĩ kwaya 191 Mũhonokia arogocwo. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩ tũmũhe mĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathangania macaitani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia. Tũmwĩhokete, tũmwĩhoke nginya tene, ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa caitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ na rĩa endete. Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokagie we wiki nginya tũgathiĩ nawe gũkũ igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Nĩtũmũhe mĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega.
mwathagania mashaitani na jiriri gotire ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũgitĩri ningĩ mũtwendi hinya wothe wa shaitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesu narĩa endete Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesu mũkũri witũ nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesu mũkũri witũ. Indo ciothe njega Ngai ciumaga moko-inĩ maku. Ici nĩ imwe cia irio tũhete nyingĩ twaruta twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ciamũkĩre tũcirehete na ngoro theru na ngoro cina horeri na ngoro cina wendo mũingĩ na ngoro igũcokia ngatho mũno mũthamaki mwega. Igĩthiĩ wĩra-inĩ waku wa kũhunjia injiri twahoya ciĩtĩkĩrĩke nĩwe mũthamaki ta mũtararĩko mwega kuma moko-inĩ maitũ Ngai. Ũtwĩke wega ũtũrathime tukĩambĩrĩria wiki ĩno ĩngĩ tũgũthiĩ mũthenya wa rũciũ Jehova Ngai ũtũririkane o mũndũ rita rĩake na kũrĩa guothe tũrĩmagia ũrathime wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ guo nĩguo twĩrĩire. Ona arĩa maruta na pay bill onao twamaririkana tũrathime ũmarathime ũgĩtũrathima nĩ tondũ wa ngumonogoci wa rĩtwa rĩaku. Gĩtũrathime no twĩke wega wega-inĩ na ũtugi wa mũruguo Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Tumugoce tumugothe mũheani wa indo ciothe tumugoce tumugothe Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩtũthiĩte wega rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mwaigua twĩna macakaya na gũkĩrĩ na couple seminar amwe mekũragia nĩ mĩaka igana wambugu nĩtũkwaragia harĩa ndakĩmwĩra ũrĩa matwĩraga rĩrĩa maroiga atumia matigwo nginya mũtumia ũrĩa arĩhikire hwaĩ eke atĩa atigwo. Koguo rĩu ũrĩa ũraranĩria nĩ oĩ ũrĩa egũkĩgayania maũndũ macio. Koguo ndũgatĩre seminar atĩ nĩ ya ciana kana nĩ ya acũcũ. Bwana asifiwe. Haya, rĩu tũtanarĩkia nĩ ndenda tũine rwĩmbo namba 32. Jesu nĩngenaga wendo ũcio waku gĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩa thũmbĩ rĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga nayo mĩkuru yarĩka na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo njeruĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩgetha Ngai nĩathũmbĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti nayo mĩkuru yarĩka na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo njeruĩria hinya
ndongoria na undeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩnogaga ngaja na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akurie gũka nayo mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma wewe rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mara na ikeno cia thĩna ikirie gũthira Jesũ akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩ nayo mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mwathani we nowe ũtũrĩte wĩ ũteithio witũ matukũ macio marĩkĩtie kũhĩtũka nĩwe ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra na hinya waku na nĩtũgũkena Mwathani tuona nĩ ũtwĩkĩte wega ona rĩu Mwathani nowe ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku na watũririkania wega atĩ Mwathani kwĩna irema ikũhaicwo no twakwĩhoka no tũkũhotana Jesũ mwega ona rĩu Mwathani wakinya mahinda makuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno tuoe moko-inĩ maku ndũkareke Mwathani tũrĩre mĩkuru-inĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ mũthamaki mwega ona ndũkareke tũhotwo nĩ irĩma iria i mbere itũ Mwathani no Mwathani ũtuongerere hinya Ngai ithe witũ tũhote kũhaica irĩma icio na tũhote gũtuĩkania mĩkuru Mwathani ũtuĩke ũteithio witũ ũtũmenyerere Mwathani kiumia gĩkĩ mbere itũ mũthenya wa rũciũ na wa Jumaine na Jumatano ona Aramithi na Jumaa na Juma ona mũthenya wa kiumia tũgĩcoka kũgomana haha Mwathani tũgoka gũkũra atĩ nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ ũtũmenyeria nĩ ũtũhotanĩire twakĩrekeria moko-inĩ maku Mwathani ũtuĩke ũteithio witũ na hinya witũ tuĩka kĩrathimo gitũ tuĩka mwangĩrwa witũ tũhotanĩre kũrĩ thũ citũ tuĩka kĩrathimo gitũ Mwathani na no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩaku twakĩhumbĩra na thakame ya Jesũ Kristo tukiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũikaranie na ithuĩ no tũmenyerere no ngĩgatũhe mahinda mangĩ ma gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai mwega nĩ tũgagũkumia na tũkũgoce twerekeria moko-inĩ maku Mwathani to twahoya thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen.
ngarurikira murataguo njiguire kwerwa amwe nimagitigiria aria angi mucii riu ndikiuĩ no kĩrũgame o ũguo Jesu na roho hamwe nawe wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na endani wa Ngai na ngwatanĩra roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen. Thank you wa mũcero no atongoria wega. Thank you itho wa Njenga no atũhunjĩria wega. Ngai atũmenyerere ithuothe na twĩke wega. Teacher Rose. Andũ a mũthamaki inagai mũgethie ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgacinanĩre kuo na arĩa manahonokia mũtikĩamũkĩrieni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio rĩu tirai maitho mũciĩ witũ nĩũkuonwo nĩkuo tũka